no kahinda-inĩ gaka my brother Senator wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa ni akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM na igua tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno itakĩũkana nĩ tũkũhota kũnyitanĩra. Senator wĩ mwega rũcinĩ? Mwega mũno Njogu wa Njoroge. Nĩtũrakwamũkĩra na njĩra njega makĩria twĩ gũkũ itũra rĩa Juda mĩũrĩro thĩinĩ wa wondi ya Theta. Nĩ njũĩ uma mĩtambo-inĩ nĩ warũmĩrĩra. Yes. Ni mutwarithia umwe wa boda boda arabire araga na aracoka ego kureko maandamano aracoka aroka arateo akwe na itura riri abuthite na riu mena bill ya kumutwara kuria mwena wa Kisii tarumite mwena wa Kisii. Itura ria Juda na itura ria andu matukanite na ni njui no marugamite nawe mena bill ya ciringi 300 no thutha wa kwihorithania marogotete ciringi 10,000 peke yake. Nikwenda warĩrie aikari a Juda nĩ maragũthikĩrĩria Senator. Thank you muno Njogu wa Njoroge, na nyambe gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũigua ikaya rĩa andũ aitũ a Juda kũrĩa mwena wa Theta, na gakena mũno tondũ ũndũ ũrĩa warĩrĩirio nĩguo wonanagia kĩhonia. Nyambe njĩre andũ a boda boda poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wanyu, ona imite kũrĩa kũraihu nĩ ũmwe witũ tondũ araikaraga o gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Juja, na Juja nĩ ũkĩũĩ thĩinĩ wa Kiambu. Koguo nyambe ndĩmere pole mũno na nĩ njiguĩte makaya mao na nĩkĩo ngoretwo ndĩ mũstari wa mbere kwaria nĩgetha hote kũmatembera tondũ Njogu mbeca thĩinĩ wa Kiambu kaunti ciĩkuo nyingĩ mũno cia gwĩka maũndũ marĩa ta mau marario haha. Gũtirĩ na security tondũ gũtirĩ na matawa Njogu wa Njoroge, na tũgũtirĩ na matawa ti atĩ gũtirĩ tondũ niĩ ndĩ ta senator ona thaa ici tũkĩaria nawe Njogu ndakorwo ndaima mũcemanio wa kwarĩrĩria ũhoro wa nyũmba no icio nĩ ndĩkũhe mũthenya ũngĩ, no ndaima tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua kĩrĩro kĩa andũ aitũ na andũ a Juja na andũ a Theta nĩ marĩrĩte nĩ ũndũ wa matawa marĩa nĩ mbeca mbere thĩinĩ wa Kiambu kaunti. Kiambu tũrehaga 1 billion Kenya shillings. Wona marenda gwĩkĩrwo Njogu wa Njoroge nĩgetha njoke njarie ũhoro wa mwanake ũcio ũratũtigire, wona maga gwĩkĩrwo o ithuĩ no tũrathiĩ tũkĩra president gĩtũhe mbeca tũke twĩkĩre, no nginya ũheo approval nĩ county government. County government ĩrauga tigai gwĩkĩra, ithuĩ nĩ tũgwĩkĩra, no matirekĩra. Ũguo nĩ kuuga atĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũka gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩu nĩgetha wĩigue kuma kũrĩ andũ kĩũmbe makiuga gũtirĩ tawa, nĩgetha tũtige kũhenio atĩ kwĩna matawa na gũtirĩ matawa, kwĩna security na gũtirĩ na security. Njogu nĩ twarĩtie na CS wa interior no ikiniki tukamwĩra kũndũ guothe thĩinĩ wa Juja, na wamenya Juja tũthumbũrĩtwo nĩ mĩkora tũgathumbũrwo nginya nĩ hiti, ti andũ ti nyamũ, ithuĩ ndiũĩ twĩ mwena ũrĩkũ, na nĩkĩo tũrarĩrĩra thirikari tũkamĩra o ũguo tũkĩrire rũcinĩ tene magĩtũhe gĩtĩ marĩ tũrĩrĩra andũ aitũ Njogu, na nĩkĩo ũraigua ngĩgũcokeria ngatho rĩrĩ rĩa kana kana rĩa gatano tondũ korwo ndũnahe aikari a Juda kanya ga kwĩyaria andũ mangĩrauga nĩ ciaca tũrakorwo nacio. Koguo niĩ njuga nĩ ngũnyitanĩra nao Njogu na njanyitanĩra nao nĩgetha makĩhote gũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii kũhurũkia mwanake ũcio, nĩgetha wona mamũhurũkia ona ithuĩ tũgakorwo kũu Kisii no nĩ mweri 13 tondũ tũkĩnyitanagĩra na maseneta marĩa mangĩ tũgeka maũndũ twĩ hamwe. Koguo niĩ ũnjĩtĩkĩrie ona niĩ ngiuga atĩ nĩ tũgwĩkĩra matawa kũu, nĩ ngũthing'ĩrĩria gavana ekĩre matawa kũu, na ngĩrega gwĩkĩra tũgwĩkĩra kĩa hinya kaba wĩ atũmagĩrwo mbirũ aregage kũrĩha. Koguo ũrĩa tũngĩka Njogu nĩ kwenda gwĩkĩrĩria anake ũcio na ndĩmanyitĩrĩre na ndĩmere no ngũka kũmacerera nĩgetha twaranĩrie tũmenye mathĩna mangĩ maingĩ marĩa maragerera tondũ nĩ tũmahũthĩraga mũno hĩndĩ ya campaign Njogu. Ũngĩrora andũ a boda boda nĩo mahũthĩkaga mũno thĩinĩ wa campaign, no rĩrĩa kwagĩa mathĩna nĩ matuĩkaga a kũriganĩra, na nĩkĩo njugĩte ona ndĩna mũtaratara ũngĩ wao ũrĩa tũgũka kwarĩrĩria ũrĩa itekwenda kũhũthĩra platform ĩno atĩ ona mũndũ agĩkĩraga reflector ka mũndũ kandĩkĩtwo ũndũ na haha thutha mambagie kũrĩhia Njogu wa Njoroge, ndũkambie kũrĩhia wanyita ona ndakũrehera ka reflector atĩ wĩkĩre ũkanjĩra ta igĩrĩa kĩrĩa ũraigĩrĩra haha ĩno nĩ advertisement. Ũngĩthiĩ radio-inĩ o yothe Njogu, ũthiĩ TV-inĩ o yothe wĩkĩragĩrwo kĩmenyithia kĩa bũrĩ, wĩkĩragĩrwo kĩmenyithia kĩa bũrĩ, no wathiĩ kwĩ bodaboda ũramũnengera atĩ nĩ nguo wamũhe no akwĩra ndaima
koguo ĩno nĩ mĩtaratara ĩrĩa ndĩnayo ĩrĩa tũgũka gũikara thĩ twambĩrĩrie ona kaba mambĩrĩrie kambuni yao ya advertising mũndũ enda gwĩkĩrĩrwo reflector yao mũndũ agatiga arĩ a ofici ũgekĩrĩrwo thikũ 10 ciathira mũndũ akaruta ya gũcokeria ũrĩa ingĩra kuga Njogu nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha ngĩcoke mũcemanio-inĩ wa kwarĩria ũhoro wa nyũmba na no wega ũhutie kaũndũ gaka njĩtĩkĩria tu ũhutie tondũ nĩ wahe kanya thiĩ na mbere Senate njĩtĩkĩria tu tondũ nĩ niĩ chairman wa nyũmba thĩinĩ wa Senate na nĩ tũrareheirwo bill kana mũtaratara wa watho ũrĩa ũrokire nĩgetha twarĩrie ũhoro wa affordable housing moguo Njogu nĩ warĩrĩirio na andũ makaiga mwaka manyũmba taũni ithuĩ gũkũ gĩcagi ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ tũraũcenjirie mũtaratara ũcio ũgũkorwo ũkĩũneana mbunge ũmũthĩ afternoon ugĩte ona arĩa wĩ gĩcagi wĩna mũgũnda gwaku thirikari yũke gwakĩre hau ũguo nĩ twacenjia Njogu ũguo nĩ twacenjia nĩgetha mũndũ ũcio wa boda rĩ tondũ ona kĩndũ kĩnini ona ciringi 50 agatwara bote gwake ikumia karĩa thirikari tondũ nĩ ĩkĩmwakĩire nyũmba na thirĩ koguo nĩ tũreciria mũno ũhoro wa andũ a county na nĩ tũreciria maũndũ marĩa mothe marekwo na mwaigua ngĩaria mũni support tondũ niĩ ti ciaca ndĩ nacio waigua ngĩũria gavana kĩũria na tondũ tũramũria agatũma MCA Njogu muhe hinya ũcio wa kũũria niĩ ndiĩtigĩrĩte kũrumwo as long as ndĩrarũgama na kĩhoto kĩa mũingĩ andũ aya maheire kura nyingĩ mũno Njogu ndaheirwo kura nyingĩ mũno njũkĩra rũcinĩ ndaririkana mathĩna marĩa ndarĩ namo ngaigua ndiagĩrĩire kũrĩa ciringi ya mũndũ itateteire andũ arĩa matũthurire koguo nĩ ndakena mũno nĩ kanya kau nĩ kũnyitĩrĩra andũ aya boda nĩgetha mahote gũtwara mũrata wao o kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ kũmanyitĩrĩra na ciringi 50. iria gũtũma iga andũ me namba-inĩ yaku thaa ici wĩ hau kana ĩna thima wahe namba ĩngĩ redio na namba 0728 o rĩu ndũreke ndĩmĩandĩke tũkĩaria nawe nĩgetha wone enayo namba ĩyo mwene 0728 Rũgama ndĩrahũthĩra thimũ ĩmwe kwaria senmane nĩ ũcio nĩgetha tũmahote kũmanyita 0728 498 920 ndĩmĩcokera rĩngĩ wona kana ndanyita 0728 498 920 ĩkũrehe rĩtwa Peter Macharia Njoki rĩu nĩgetha tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na arata aitũ andũ acio matwĩkĩire kampeni Njogu ndĩmonaga ngaigua nĩ mekire ũrĩa kwagĩrĩire na nginya tũmanyite na niĩ tondũ ngĩrĩ o mũrata waku igũrũ rĩa icio ciatũbebta nĩ ngũgĩikia 10 ciakwa hau na nĩ tũkũgũrathimwo mũno seneta tondũ andũ aya mena mũrigo ũyũ na nĩ mũrigo mũritũ meũrithanĩtie nĩgetha mũndũ atware kĩndũ gwake na ningĩ arute nĩ ũndũ wa mwanake ũgũtwo Boaz na maragũrithanĩtie mena 10,000 rĩu no tũthiĩte na mbere na kuongerera na ona wananchi no marathiĩ na mbere na gũtũikĩrĩria kũndũ kamwe Njogu nĩ wega gũtarĩria o mbeca igĩkinyaga tondũ ndona itingĩrĩte reke thondeke andũ aimao kaũndũ karĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno rĩ nĩ andũ mambĩrĩrie kũria MCA wao ciũria tondũ rĩu kaingĩ MCA amwe nĩ magarũrũkĩte wona ndorĩria andũ ao ciũria makanjĩra ndige kũria gavana kĩũria tondũ matirenda njĩrie tondũ nĩ makwĩrĩirie gavana mũno na mamũkuhĩrĩria mũno rĩu ũngĩkĩmenya mũndũ ũkuhĩrĩirie mũno ũrĩa gũthiaga rĩu koguo nĩ tũramoria makaikara makĩmoragia makamwĩra we taruta wĩra waku tigana seneta araruta wĩra wake na tondũ ndwaheirwo wĩra wa gũthiĩ kũragia seneta kĩũria wagĩrĩirwo kũria gavana so nĩ wega tũgaikara tũkĩũranagia ciũria nĩgetha tũhote kũrutĩra andũ aitũ wĩra na ti siasa tondũ andũ maraiga nĩ siasa ũgacoka ũgathũkana ti siasa ona hanini na mũndũ ndagĩrĩire gũkorwo akĩũria akiuga woria kĩũria gĩkĩ tiga kũria gĩkĩ amwe ndakoria nĩ gĩthiĩ tũteithia kũrĩrĩria
Njogu ndona nyuma na freezer no ndagithondeka. Ngina seneta. Oya ngina seneta freezer. Ewithia oguo gatomo karia ni kuru ndiringi. Ngoda gutoma tu bitambo-ini nginya ucigwo na ndacigucia aria ciuma. Ngambe ringi 0728 498 920 0728 498 920. Icio nä ndärenda cikinya akorwo hau Peter Macharia Njoki wakirwa mwana rora thimũ arore athu ngataka kuigua seneta na buriza akorito ndio ndärenda kumatetera ni Peter Macharia Njoki refresh necio icio Kinya Boda amegota. Amegota hare kajai. Thank you baba. Riu nambe one wakinyita namba yakwa twaikaraga tukiaria kaingĩ. Ukienda usukume hii maneno hizi kampuni zinapeana pikipiki salon. Ututetee usinyamaze sababu tunaikaribia kumaliza pikipiki naenda usukume kwa funge hiyo kitu iongelelewe. Basi. Hapo sawa. Nipigieni na hiyo namba mnieleze zaidi. Thank you and God bless you so much, Senator. Njogu wa Njoroge. Nitawashokia ngatho. Asante. Haya. Thank you.